Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrathaganĩtio nĩ kambuni ya utambia wa maai kaunti-inĩ ya Nakuru ya NARUWASCO itanya-inĩ nĩ arĩ gũcemania na customers ao arĩa matambĩirie maai nĩguo kũngania mawoni mao ma ũrĩa mangĩgacĩrithia motungata. Murugamiriri munene wa kambuni ĩno Ruben Korir augĩte mawoni maya no megũteithĩrĩria harĩ kwaramia kambuni ĩno na kuhota kuongerera customers angĩ na njĩra ya kũmakinyeria motungata mao. We are in the process of adjusting our tariff to accommodate several investment plans we have for within our service area. We have almost like 60% of our service area. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ nĩguo kambuni ĩno ĩrahithũririe atĩ customers ao marikoragwo makiriha marihi ma maai kuringana na unit kana muigana wa maai marĩa mundu ahuthirite hatarĩ kuriha marihi marĩa makoragwo marĩ ma o muhaka ona mundu atahuthirite maai ona manini. We used to bill for 0 to 6 on a flat rate, but now we are moving to 1 to 6. What it means is that if you didn't consume, no bill, 0 bill. We have a regulator which will be regulating and confirming that we actually do as per the tariff. Mwena-inĩ wao aikari aya makoretwo magitungaterwo ni kambuni ĩno maugĩte ni mahotete gukinyĩrwo ni maai matheru ma miberethi mĩciĩ-inĩ yao ũndũ ũrĩa ũmahũmũrĩte ng'endo iria manakorwo magĩtũma cia gwetha maai njũĩ-inĩ irĩ kũraihu na mĩciĩ. NARUWASCO nĩ tũteithĩtie mũno tondu maai maitũ nĩ ma solar ti ma thitima tukiona mau nĩ megũtũteithia nĩ borehole na nĩ ndiku wega ĩ handũ kĩrĩma igũrũ nĩ teithĩtie nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩ hau tondu he thibitarĩ ho ĩtagwo Way Health Center na maai magacoka magaikũrũka thĩinĩ wa tauni ĩyo no rĩu kĩrĩa gĩtũgĩteire hinya hanini ni miberethi tondu ndirakĩigana andũ othe. My concern would be what would be the new tariff rate. I think they need to really balance. I know there is need for increase or review because of the operational and maintenance cost. If they could work so that we get at least 2 or 3 days a week, I think that would really be helpful. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Muiruri.